How about we sign an agreement? Thutha wa kwabanĩrio nĩ mũiyũro wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na gũthama kambĩ-inĩ ciao, rĩu aikari a kambĩ cia Ũhoi Toro kaunti-inĩ ya Garissa nĩ mamũkĩrĩte ũteithio rĩrĩa mĩtũrĩre yao yambĩrĩirie gũcokereria. More than 8,000 people have been displaced. So we came as a group here and decided to do a couple of projects. We've done food distribution and we also did our first medical camp back there in Nep Technical. This is our second one. Ũteithio ũyũ nĩ hamwe na wa ũrigiti ũtarĩ marĩhi makĩria kũrĩ ciana nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. So our main project today was first health education on COVID-19 awareness, at the same time sanitation and hygiene. Our second thing we are doing is consultation of over 5 and under 5, targeting mostly immunization, and we were targeting mostly defaulters and zero doses. At the same time we were doing nutrition counseling and management of malnourished children. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma rũgongo rwa bũrũri. Floods has displaced over 800,000 people in this country. It took life of 237 people in this country. So therefore, I would like to tell the government they should take serious. And you know, the governments are known for solutions and mitigations. Kasaba hospitali tumeshukuru, hatuwezi kuenda mbali. Maana sasa hivi kuja shida ya corona, hatawezi kutoka aende nje. Tukasababisha hapa, tumeshukuru sana. Hamwe na kambĩ iria irahutĩtio nĩ mũiyũro kaunti-inĩ ya Garissa nĩ Bula Sheikh, Bula Komora, Bula Punda, Bakuyu na ABC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.